oro ndomwe na ihoto citu ni amu kihoto kiunaga utamugete. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni mwarĩkia ũhoro wa ũteti na Kamau wa Kang'ethe na mũndũ gwĩtwo Ndagĩta MCA wa kũrĩtwo kĩrĩmĩ kũrĩa mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Rĩu ndĩra tũingĩre ũmemerekia-inĩ mũrĩhĩre na ũmũthĩ ndagĩka 30 ciũkĩte tũkorwo tũrũgamĩrĩrwo nĩ cukuru wa kothi cia moko wa Deakin College na twĩna mũrũgamĩrĩri wa mathomo kuo ũgwĩtwo David Mũrĩithi. Ũgĩkorwo na kĩũria kana wonekana kaũndũ gothe ũngĩenda kũmenya kĩgiĩ ũhoro wa gĩthomo nĩ ũkũikara kũheaga namba ya thimũ nĩgetha waranĩrie na andũ ao kũrĩa thukuru-inĩ kwao kana ũndũmĩre haha ngũrĩrie namba yakwa ya SMS nĩ 22488. Ũtũgwo ndakwĩra twĩna mũndũ ũgwĩtwo David Mũrĩithi na nĩ mũrũgamĩrĩri wa mathomo kũrĩa cukuru-inĩ wa Deakin College. Kwana atia mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi? Nĩ kwega biũ bwana Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Na no nyende kũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV twaguo uga tumukaribisha niguo turunge ici ciĩgiĩ kothi cia moko. Karibu sana na kũu thukuru-inĩ wa Kĩnjĩra wĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ ma megiĩ ũhoro wa mathomo. Very true. Yes. Twaguo uga njĩtagwo Sir David kuma Deakin College, mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ gĩthomo branch citũ ciothe ithathatũ nĩ family nene biũ na nĩkĩo twĩ haha nĩguo twari icio cia kothi na ũrĩa tũtirithanagia maũndũ megiĩ gĩthomo. Atĩ wanjĩra mwĩna 6 campuses? Yes, 6 campuses. Twaguo ndauga nĩ family nene mũno na branch itũ ya mbere biũ yarĩ Kiambu nĩyo main campus. Na nĩ kũrĩa Kiambu town? Kiambu town o hau hakuhĩ na stage. Tugakorwo na branch harĩa Juja just next to the Nairobi stage. Twina branch hau. Twina branch Naikuru Prime Plaza o hau ũkĩingĩra Naikuru town. Twina branch ĩngĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ACK Cathedral. Twĩgwa nĩko kana karĩa keru biũ. Kau nĩko kana nĩko ka last born gaitũ. Na tukĩrĩ na branch Gĩthũrai harĩa gatagatĩ ka Gĩthũrai 45 na Kawendani na twina branch Kawangware harĩa Mlango Soko. Harĩa thoko ya Kawangware o hau bara-inĩ Naivasha Road. Kawangware. Very true. Koguo Naikuru, Nyĩrĩ, Gĩthũrai, Kiambu na Nyĩrĩ. Na Nyĩrĩ. Kiambu, Juja, Naikuru. Oh, Juja. Yes. Gĩthũrai, Kawangware na Nyĩrĩ. Karibu sana gũkũ. Yes. Na nĩnjũĩ Deakin no mũikangĩtie tũmatukũ ona mũkĩgĩciaragĩrĩra gaka kanini ka Nyĩrĩ no mũikangĩtie matukũ. Wega biũ nĩ tugaga nĩ twĩraga mũciari na andũ othe maratwĩrorera twĩna ũgĩ na ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ kothi-inĩ citũ. Thaa ici twĩ 10 years and counting. Oguo nĩ gũkiuga twĩna ũgĩ na wa mĩaka mĩingĩ mũno kothi-inĩ iria tũkoragwo nacio na nĩ tugaga kothi citũ tũtihĩmbĩirie kothi nyingĩ tondũ nĩ tũĩ mũgarũra nyingĩ ndagege ĩmwe gũcura. Koguo tũgatũmĩra kĩndũ twĩtaga bwana Njoroge principle twĩtaga the hedgehog principle. Hedgehog principle ya introduce nĩ mũthuri wĩtagwo Jim Collins na aringithanagia hedgehog na foxes kuga atĩ mbwe nĩ ciũĩ maũndũ maingĩ no hedgehog ndikato kũmĩta njege nĩ gathangaraite nĩ kamũthemba ka njege. Mũthuri ũcio nĩ augaga mbwe nĩ ũĩ maũndũ maingĩ mũno no nako gathangaraite nĩ koĩ ũndũ ũmwe mũnene mwega. Rĩu na ithuĩ nĩguo tugaga we use that principle, the hedgehog principle, tukauga tutikũhĩmbĩria maũndũ maingĩ to revolve around a few areas na ithuĩ to perfect maũndũ macio to revolve it around. Tarĩu nĩkĩ mũĩkaine nakĩo mũno kana nĩkĩ mwĩtĩagĩra mũno kana mwĩrahagĩra kuga atĩ gĩkĩ nĩ ithuĩ tũratongoria harĩ ũrutani wa kothi cia moko? Kothi citũ ithano ciothe nĩ twĩtĩagĩra mũno nĩguo ndauga tutihĩmbĩirie kothi nyingĩ. That's the principle we use. Nego invite mwĩroreri athiĩ amĩthome mo tutikũhota discuss muno. No the hedgehog principle nĩ tũmĩkaga nginya andũ magĩcagũra kothi tondũ tugaga wa mbere what you are passionate about, wa kerĩ what you can be the best in the world, na wa gatatũ the economic drive. Koguo nĩ principle ĩtũmagĩra nginya andũ makĩinvest biacara, andũ magĩthoma and even running organizations. Ũguo gakora kothi citũ ithano principle ĩrĩa tũtũmĩrĩte arĩa athomi nĩ moĩ he kĩndũ twĩtaga Abraham Maslow hierarchy of needs na nĩ kĩndũ tugaga atĩ maũndũ mothe megiĩ mabata ma mũndũ gũtirĩ hĩndĩ makaran out of demand. Koguo ngĩrora kothi citũ ithano wa mbere bwana Njoroge nĩ njũĩ nawe nĩ ũrokeire kanyamũ no nginya andũ marĩe. That is hospitality. Kothi itũ ya mbere hospitality management na backbone ya hospitality tugaga ni food and beverage. Koguo hau niho turauga atĩ that is one very important basic need. Atĩ nĩ ũndũ wa bata o mũndũ othe harĩa arĩ no nginya arĩrũma kĩndũ. Na nĩ kothi ĩyo nĩ koragwo a management course and a skill based course tondũ nĩ waiguĩretwo hospitality management. Hospitality basically nĩ gũtuga andũ nĩ ũtugi tondũ andũ aingĩ nĩ mamehĩtithanagia tu na kothi ya kũruga no nĩ ĩrĩ maũndũ mangĩ thĩinĩ wayo no the
backbone toguo munyiginyigi wa kothi iyo ni horo wa kuruga food and drinks. Kogo wajira ni ina skill na management. Kogo skill ni kugatiriria ngo ni kuruga ukathomithio kuruga na no thomithio kurugamirira arugi. Thank you very much. Nikioreto hospitality management. Igagikorwo na maundu maingi thiini wayo ni gukoragwo na front office oko thiini ni gukoragwo na housekeeping ati mundu ucio no arute wira rumu ni gukoragwo na maundu ma customer service na okwo ni kuri kothi very catchy thaici in the trending world ya barista. Kwa shukuru nyingi nejoe matire ma introduce barista kothi ya hospitality no ithwe we are taking the lead ni korora tondu ntuthianagia muno na trend uria kurathie because we have to change with time. Kwa gakora hospitality na barista thiini wayo kwa mundu wothe urenda gwika kothi ya hospitality ungirora mashukuru maingi matin incorporated barista thiini wa hospitality management. Koguo ni kothi mwajira uraringithania na kimaundu maraithio turabatara turita andu. Exactly. Koguo ya mbere ni turibatara kuria na kunywa ona mbere ya kuria tukagariera na nona ruri era it's free a god free given. Yes. And the free given. Ni ura imagine head ya covid ya kwari na ati ando ni mago support oxygen thifitari. You can remember how expensive it was. So besides that hokaga number 2 na irio na mai. That's why we have hospitality. Wakere no ginya ando mehube kana ogothie ugure nguo mutumba kana ogothie utumithie designer clothes kana ko import. We all have to look for a clothing. No ginya tuhumbire njaga wega fio which is the second most basic need. Na riu hautuka kurehera kothi itago fashion and design. Thutio wekirete bwana Githiji he haria yumite no he mundu amikarire thi akime design akomenya kurengo egutumwo kaire kinyete nduka. Kothi twi nayo ni fashion and design otoguo touga gutire hende basic need ya clothing ikara out of demand na ni tweraga andu magathie njaga gutire hende ona rimwe no haria trends na fashion twitaga fashion and fads cithiaga icenjetie. Koguo ni turi na kothi ya fashion and design ni kothi njaga muno otoguo touga ati mutu ucio ni guthomithio guikara thi aka design material itaregetwo na aka design from scratch ginya igatwika thuti. Na nikio rona ona tutherete uguo ri mwarimu wa fashion ni in charge of that. Yes. Haya undo cio ge tugoka maundu we all need to look good. Gutire mundu endete kuhunyuka. For our body to function well no ginya tuikare turi smart. Na riu ni how turehaga kothi ya cosmetology. Deakin College ni pioneer a kothi iyo. Nikero na thaici mashukuru maingi ni marageria gukofia but they don't understand how to run that particular course. Ugakora ni marageria gukofia no matiramenyita uria fatie. Nayo tutumagira principle ya training ya kothi iyo tutumagira kindu twitaga a principle ya aggregation of marginal gains. Principle ya rehirwo ni muthuri weho ni yareririo ni muthuri weho wetagwo wandikite ibuku ritagwo Atomic Habits. No ya insistirwo kana yarehirwo on the table ni muthuri wariho woire the cycling team ya Britain. Ati kaundu kanini o muthenya we purpose to improve 1% every day. Kaundu kamwe o muthenya. That is the principle we use in that particular course. Tondu ni kothi enyitithanetie maundu mothe ma njuire na muthaka. Ati wagweta kindu giothe kigie njuire kana gukwenja kana braiding, kana dreadlocks, kana wig and weaves, everything to do with hair dressing and beauty. Kama bwana Githiji ne ginyorithi handu henjwo. Atimia nitoina anitumedete muno the salon issue. We know how much it costs us. So it is a very important course because it makes people look good. The same case enyitithanagio na maundu ma beauty. Beauty na motoka ugani uhoro wa manicure, pedicure, uhoro wa makeup, uhoro wa massage, maundu macio mothe na nail technology. Thaici mundu ena kothi ya ndwara ndangirarira tondu it is a very sought after skill. Yeah, so tumetaga cosmetology, which cosmetology is the professional study of hairdressing and beauty. Okay. Yes. Haya hena kothi ingi. Tuthiete ritu ithatu. Tuliire, twanyua, yes. Tucoka twehumba, yes. Tucoka twethakaria. Very true. Riu kuma hau hangi, no ginya o mundu akorwo he handu haria komaga. So that now comes as the third basic need, the shelter factor. No na thirikari ni turona ni rekirira muno maundu megi housing. No na turi ho no tukienda kwira andu othe mahutitio ni hii ni mutino wa miyuru wa mai pole tondu shelter yukagira hau turonire ira president agithie kuria mwena wa kuria kurari na flooding guko Mathare exactly na anamerira ati o family ni kuheo 10,000. Why? Because shelter is a basic need. Na nikio turauga riu undu wothe wegie nyumba kana ekwanjia ni kwendia migunda yuke gwaka nyumba icio, anything to do with the housing
project and housing factor is a basic need that is sought after and it will never run out of demand. Gutire hende tugatiga gwaka manyumba kana kwiriria gukorwo na nyumba njega. Koguo ri nyumba ici igiakwo ri riu hau niho department ito ya engineering eigagirira. Tondu mafundi marikia kumiaka kana magicora plan no ginya hakorwo na maundu ma mai. So that's where now our plumbing and pipe fitting course comes in. Plumbing and pipe fitting. Iyo ni service yemwe nyumba igiakwo no ginya korwo ho. Wakere ni ndirona guku kugemete na thitima na lighting koguo na matawa exactly koguo hau naho nyumba no ginya ikirwo power source kana ni solar kana ni thitima. So that's now where we have electrical and electronics engineering uria tumeheanaga na power option ni kuga andu a wiring muno nyumba yako no ginya gukorwo na plani na plani no ginya guikare mafundi aiganona wa mai ni umwe wao na wa thitima ni ucioge. So that now brings us to our other course which is the engineering department. Igakorwo na two areas. So basically ukoraga plumbing ikoragwo under civil engineering. Kwa gwaria marahamithomithia ni civil engineers. Igakorwo ni a section of civil engineering. Iyo nayo shugurikagira maundu ma appliances, fittings, appliances, icio korwo ni water closets, okorwo ni sinks, okorwo ni maundu ma water systems nyumba na oho makahota plumbers mundu aheo plan ya the civil engineer akahota kumitaura na gwika uria ifatie. The same case korwo mai matira blocker. Very true. Taruhinde no kurite by the way mundu gwitwo muriithi ni hindi uramenya kundu gwekitwo plumbing wega tondu kioro ginya nikiracoka nyumba fio na gikaihura kana gikanjia kumaja na bona githenji mai ne mari njira yamo tugaga just like fire. Water is a very good servant but a very dangerous master. Na nikioro na thaici nikioro na thaici hando mundu we hando mai mageraga mai ni momethagira njira. Koguo plumbing magithoma ni mathoma kindu gitagwo water systems makamenya how we going to lay the drainage systems, how we going to make sure the water system nyumba okay ona horo ginya wa irrigation to horo wa nyumba tu irrigation nejo he maitora twirorera kundu marimaga ni moe the sick plumbing services kule the pipes megodaine and also horo wa water pumps as well. Oyo the koragwo atekiraga kaje njugwa ginya kwi bombo ikiragwo atetagwo massive na submassive lead menyaga yes sure okoraga he bombo icio citumagira that principle taratumira any other power ona horo wa toguo riu turuga kuraura ni kufatie gukorwo andu makorwo na ugi wa water harvesting and also water conservation ni ho mamenyaga ni appliances ire kutogwekera nyumba cikuhota go conserve mai na njira njega na ni ndigwa andu makenega na ginya hame kiria TV ni tukero tukimura gathiti na kama tukona ati gutiri kindu kiagite ta plumbers. Very true. Na to plumbers professional plumbers for that matter tondu ni okoraga riu kothi ciothe turauga he some common units cithomithagio ya mbere ni communication skills. Ati mundu ucio weta plumber gwaku ni akomenya kana ona plumber ucio athoma ni akomenya uria kwariria customers tondu ni okoraga andu aingi matire communication skills jega. They also do ICT tondu no ginya tuge combine technology na maundu maya mothe and they also do entrepreneurship undu wa bata muno ati to ginya tuthome tuthi tugethe mawira ni ati no uthome na uhote kuyandika which is one of the pride of skill based courses. Na hekido dona kogo is engineering course re wajira uramegania mwena wa plumbing no megania na mwena wa kindu gegwitwo power option electricals na kamiro no twirite tumeigirire wega ri mundu agenda kwaranĩria na nyuko mundu enda kwaranĩria na nyu na no ende hi kuria ciuria makiria ile tangeta gucokia haha ni muri namba ya thimu hutho mundu angeta kuria na ataririo ginya ekuingiria mwana wake atia. Very true. Namba itu ni 0720 160 640 0720 160 640 160 640 160640 na ngihura tha ici ni gukorwo he mundu ni agukuria gucemania na customer care agent mwena ucio ngi na ni akohota gutaririo macio na mangi maingi megie kothi citu o toguo tuga twina kothi ya cosmetology ni hair dressing and beauty andu mathakare twina kothi ya hospitality management na ni nyitithanitio na barrister yo tuga ni ture rahira gukorwo ati one of the first colleges go combine hospitality na barrister tondu kiria gikite kothi ya barrister it's na kothi ici ciothe ici turauga they have an international market tondu thaici ni twambitie go switch our
mentality andu matige kuga gutire mawira. We have even international markets and we have so many of our students makoretwo makirikia na magathi mawira nanja nikyo turonire kothio ya barrister. There is a very big gap na turauga tutikono handu tumenyitithania hau na bado area as a short course. Hau hagetoga twina fashion and design. We all have to seek the clothing product as a basic need. Fashion and design yo nao mathomithagio tailoring na dressmaking. Tailoring ne guo cia rume, dressmaking nayo ni ladies clothing. Egere unayo turauga nyo ya engineering department ikagayanio plumbing and pipe fitting na electrical and electronics engineering power option. Atiriri nyambe jurie. Yes. Kulingana na ndakigwa course tikana uko cina goro. Asha. Wabere ni tugaga our payment policy is very flexible and very affordable. Na kothi tondu ni investment ni njiraga muciari ndakarore tondu ni ukoragwo na mundu okaharia koria tandarira mbeca cia miaka yothe iri. You know, it is not about let's not look at the cost, let's look at it's an investment and it's very affordable. We have a very flexible payment option twetekageria ciari kuriha every month koguo mundu ndagetigere athie official ya hakuhe nake kana hore thimu toga 0720 160 640 ni agutaririo o mundu na package yake tondu ni toy bwana githenji andu mionere ya mbeca ndihana ine ithuothe he muciari uraterera akameka gombe gake endia iria hari ungi mwandike hari ungi ne gibarua kia daily. So we understand na netugaga Deakin College our vision actually to be the preferred learning institution hani hogweda manyite transforming lives through an innovative and compassionate approach to education. How ha compassionate modo akururere na nekyo tugaga we have a flexible payment policy todo wa directors makiaja Deakin College na nego magaithio haria mari that was the vision kuhemia ku transform maisha madu igyo ria kwa hoteka, and so many students have gone through our education system na ni mateithikite na nejo haria mari magitwirorera no they can bear me witness. Tabe turirikanie kuria muri nigetha mundu ringi no aigire ndigeta kuma na Ikuru ni kuraihu muno guka Kiambu, ndigeta kuma ringi Nyeri ni kuraihu muno guka Nairobi, mwiko nako twauga twina our main campus ni Kiambu, Kiambu town how Triggermart building how next to the main stage. Twina campus Juja haria getawa building just opposite the Nairobi stage. Twina campus Naikuru Prime Plaza wahetoka tu roundabout ukiingira town that building just next to Safaricom shop Prime Plaza 4th floor. Twina campus ege mwena wa Githurai o haria gatagati ga Githurai 45 na Kahawe ndani, a very conspicuous building how highway ni ugotuona how. Twina campus ege Kawangware haria Mlango soko kurigania na cooperative o haria Naivasha road very conspicuous again. Na twina campus our last born koragwo Nyeri campus to hostetwo ni ACK Cathedral haria ukiuma na town to rathie riu na mwena wa King'ong'o o hau ACK via there. Na ni muthomithagia online hii mundu no ecire horo online? Yes, online courses kiria gekete tondu ni waigwa our courses are skill based. So sometimes it is not practically possible tondu ni twendaga a hands on the job training. No ginya mundu cio akorwo hau amenye kurama, no ginya mundu cio akorwo hau mwarimu wa monitor ageka makeup, no ginya mundu cio akorwo riko niguo tugeka practicals citu mwarimu akamo monitor, no ginya mundu cio akorwo workshop ya electrical kana plumbing. So with online courses kodhiria ikoragwo possible the theory based courses which is what we right now we are advocating against. Tondu ni gukora bwana githenji andu ni athomu aige andu maturaga mathiurukagia CV you know no wikite kothi ya skills ndufatie go take that approach ni kothi ureyandika okorwo ni teo ya hospitality. So many people are celebrating birthdays ogikorwo ni uthomete na ni uramenya baking ndufatie gutinda ugithi kwandikwo ni mundu oven yokugura oven the question is very flexible ovens no kabake ori omucie no kahota kuneana order ciaku because right now niturona ntura consume a lot of internet na ni urakora ando ni mare brand as professional plumbers, brand yourself as so professional baristas, baking and pastry okoni maundu ma makeup, nail technology and all that. So skill based courses nejega todo no digithomithio online. Exactly. Nidanyita na niwe gogwa ati nyumure na fatana mwana akirikia thukuru akorwo no hate kwirugamirira to nginya andiko no yandike tondu hau ni ho turauga andu matige kuga gutire mawira like to create and that's why we are insisting, and even the government and even the whole world at large ni kora insist muno horo wa skill based courses tondu tari bona githenji gikuria which is the biggest export ya Kenya today. For me ndirameona ni skills ni urakora andu aingi muno human resource exactly the human resource na human resource andu ni maretho mena skills to unskilled labor
na skills ne nyingi toguo ni very flexible kothi icio ciothe ciina diplomas ya 2 years kwina certificates ya 1 year o kuothe ni kwina short courses ya 1 month 2 month 3 months koguo mundu ni afatia tucerere kana hore thimu yo toguga 0720 160 niguo ataririo the package that could be okay with them kana hari angeiganira takecoke he kindu kirangenia kigie engineering ino ni irangenia muno ino ya kuga uhoro wa mundu athome uhoro wa mai sure uthome na mabũrũri ma nanja ndirigwa mabundi maingi makiuga ati angĩkorwo kindu mundu othe akiruta wira kana mundu othe oraka kira kiraga ni plumbers na ndo electrical wakorania nini muno atio no mwetereire omwe oke amusavu itura rigima fio ona goko gwitu Kenya ni ukoraga kwina shortage ya ati thaici ni join andu aingi muno otogo wauga kuringana na uria gukoretwo gukiura kwina so many pipe works irafatarika kwina so many blockages ni undu wa mai ni makururirie kegwa kwa block na ni ukoraga ugikashemania na a good plumber and a professional one no uria woneka akoragwo na very high demand akwiraga njeterera ndina project ndekie mieri iri niguo njuke gwaku so it is very true ogwo wauga kwina shortage of labor and for me ogwo niguo tugaga entrepreneurship is that entrepreneurship is the scanning the environment for opportunities koguo ni turauga kwina shortage ya skilled labor na ni turake ma invite all the mundu oke one package area angihota go fit in ndukamakene grade area wari nayo whether you had an A there is something for you nijona gatariu bona githe campus shirigainie na universities haria gethura intorigainie na KU haria Juja intorigainie na JKUAT na Ikuru Kolkireo na Egerton hau Nyeri kwina campus ni ukoraga he murutwo ukaga me long holiday agokaga thomo ko ni kindu ta makeup kana kindu ta nail technology na rigera thomera ringi kothi kinene muno arathomera kothi ingi na kou no a skill ne kuhota kumuhe a source of revenue to support themselves and in most cases ukoraga skill yo wathoma ni agaguteithia rucio ona tire rathomagira kuri exactly hayai ndo gakoro by the day agiciria atire taru gikoro de campus ri gikoro de na kothi ya barbering nimo ithe ndiona kana barbering kweja ngimenya kweja ri arutwo thoma na thukuru ingikiga kanyamu ga kwejaga wega fio nimekaga guo na wakora mundu ucio na arikia campus iyo nio investment area fuata hayai yes ino ya barista nayo thia gatia ya barista nayo what happened na barista mafurori mananja ni mapochire muno baristas from different coffee houses in the country na hagitiguo gap nene muno na tikothi ugo ndirauga hospitality kwa miaka mingi barista ndirakoretwo ikireirwo ni mashukuru maingi koguo ithu turaikara ugo tondu we have a very big research team ethiaga karora the market tondu no nginya tugikirore consumerism kuriaja tumitaga law of demand and supply na hindi hothe hagia handu hena demand na shortage ya supply ukoraga riu tatha ici a professional barista mego coffee houses na ni join maratwirorera mundu cio na mushara munene muno so barista ni the professional art of making coffee gukire kahua mithemba meige neo tureta barista yes na hekiru kigidanyita atioturie water is a very good servant very true and a very dangerous master hebu ajira tashokerera hau anyitega water is a very good servant yes but a very dangerous master ungimuhitiria kana ende gukuonia force yake very dangerous hebu ajira hari ari mekuria na ndarenda gutwira ritwa ria kerajira there is a lady here name withheld tinero ritwa hari handeta Munros kwa Gilbert ni former students at that institution at Deakin College thank you very much nijimana atirorera ingi muno na they can bear us witness nitumeraga we train beyond the obvious and we keep that promise you train beyond the obvious ugo nikugatia by the way that is our slogan nikugatirere in most cases that extra mile after the mile is usually the winning point koguo nikuga uria uroka wina expectation ya go trainwo we do that and we go an extra mile beyond the obvious yes wajira uhekigo gwetire na nigoda ugicokerera ingi nindu wa muciari renda gutwara mwana wake Deakin ati mwajira weto mwana tumwe na bata nake mukumuthomithia toko mututiriria makothi hena kindu kingi murarora giake wega fio wa mbere ni twekereire muno discipline ya arutwo aitu aria matuthomaga nao na aria mekoria gwitu no makwire uguo tondu ni toy one writer who said education without morals o johere bona githenji ni njigwa mukimura magatheti we mutauri woma koguo haria ndaria githongo muno majohere ndio mwarimu he saying ugaga education without morals is like a ship without a compass merely wandering nowhere ati githomo hatari na discipline
nĩ ta meri ĩtarĩ na guide kana compass tondũ nĩtũĩ kũrĩa iria-inĩ gũtirĩ njĩra atĩ nĩ ũkuga haha ndorete thiĩte o hatirĩ njĩra njore ĩkĩraga kĩeheragio nĩ maĩ. Exactly, yeah. So they use a compass. So gĩthomo mũndũ ona arĩ mũthomu atĩa atarĩ na discipline twanona andũ mabutĩtwo mawĩra manene lawyers, doctors and all that and like a view mũndũ atarĩ na discipline. Now, discipline is who you are when nobody is watching. So we insist on that. And you do that saying education without morals is like a ship without a compass. Merely wandering nowhere. Muistiragati discipline ni aruto maji ya kwiyatha. Umenye mwendu high school darati daga kiurio korera ku. Ni mukata mwendika ni gutigira ati muruto wakwa ndakurehera muruto wakwa ndi mucietari muciero kurera tha ici. Ndakurehe mwana wakwa. Yes. Ni kugikara na mitugo mega na thombi na riki nginya kothi yake. Wega fio arutani aitu ne ma kinyerekete mwena ucio na wa mbere fio tutumagira what we call mentorship. Ati ona nie mundu akurora uguo kauga yes mwarimu no tondu ni ukoraga gutire hindi ungithomithia undu you cannot preach water and drink wine. Correct. So the first one is from our end, making sure that we instill we are morally upright. Kuma hau hage we have a very strong guidance and counseling team. Tondu nitwe thaici there are so many issues of mental problems no uge mundu ndari na discipline no he need disturbed so we insist so much on guidance and counseling tondu nitwe one of the Dalai Lamas, it's a title in leadership from that end, said when educating the minds of our youth we must not forget to educate their hearts. Ati ona tukimathomithagia hakiri ciao mohige no nginya tugaikara ona ngoro ciao tugiciheaga irio iria ibatie. Haya ru hekirio kirorio hana ndu muno maroria. Yes. Haya mwikaga igerio iriko exams ira mwikithagia. Sure. Na he mundu etaru wina D+ no eke hair and beauty. Igeranio citu twikaga igeranio cia NITA, that is a government body, basically meaning National Industrial Training Authority. Twina igeranio cia NEC na twina igeranio international cia ICM. Those are the three na City and Guilds. Those are the three exam bodies we revolve around. Na nikio twauga uhoro wa the grade that you had, whether you had an A, whether you had an E, or whether you did not even get to high school. Ndo ikwe modo wa kiri hado fulani. Cause the skills thirikari nera insist muno ati tutige korora grades. Gone are the days nikio korona ona thaici bona githenji ni ukuona education system ya CBC erarehe the same environment ya betie na grassroots kuga ati tutige guthima andu na kigeranio kiu kimwe. It is not a good measure ya gukwira ati to write somebody off ati tondu ari na nginya andu makinyandikira haha ri ati we na akuri moka mena E no akirikia niwe the best. Very true. Na niki guthiaga uguo tondu uhoro wa kothi wa mbere tugaga it is about your willingness before because everybody has an ability. So it is about your willingness. Ati ni okuga atirire nikiona ona nikoraga na mundu agite ibona githenji no agathi mwisho kuria mbere ukaigwa ni atwikire nginya wakiri or something. So it is the same case. Nitugaga uhoro wa kothi, it's about your willingness. Ability ti uhoro wa academic ability. Ni willingness ya kugia atirire ni ndirenda kugia na kindu ingirutira wira nakio. Tondu kuri kiria turarikira ni ngenda udirikanie namba cianyu cia thimu na kuri guothe muri nigetha riri mundu othe taru agikoro uri ratirira amenye hari hakuhi na campus iri hakuhi yake nigetha ona imuteithie gutinda ndagatinde kana Nairobi kana Kiambu. Very true. Ntoga twina campuses mwena wa Kiambu town hari Twigamat building, twina campus Githurai gatagati ga Githurai 45 na Kahawe ndani, a very conspicuous building highway ne. Twina campus Naikuru, andwa Naikuru ne joire mwene ne mona gatatu tari kou, but we are there o hau ukigira Naikuru town just next to the Safaricom shop Prime Plaza. Twina campus mwena wa Nyeri at ACK St Peter's Cathedral, na twina campus Juja hari Agitawa building just next to the Nairobi stage. Na baito ya thimu nitoga ni 0720 160 640. Mishokera kahora he mundu ajira ati wi mwire athi kahora namba tunafatana namba mwambie arudie namba pole please. Anambia andikite 0720 160 640. Yes. Na ahura ni akuriria shiriri ahura very true ni agukora wa customer care agent and also who comes also as a career guide niguo mundu uri utamenyete ni ati arenda ni agukuhota gutarwo kuringana na a craft based system kuringana na uri arenda. Tucokere kothi ya mwena shukuri keturarikia. Thank you. Tuna kothi ya cosmetology, that is hair dressing and beauty. Twina kothi ya hospitality management area koragwo encompassite maundu ma hotel, front office, housekeeping, food and beverage na hotoga barista na baking. Twina kothi ya fashion and design hotoga ithomithagia tailoring na dressmaking. Twina kothi ya the engineering department, that is plumbing and pipe fitting na electrical and electronics engineering.
kogo ni mwena kothi inya na wanjiri icio cirivovaga muturire witu wi wothe Exactly. nicio cimugaidaga They revolve around human basic needs. Na yo nitwiraga mundu na to githomo tu ona ungienda ko invest biashara, if you invest anything to do with those areas you don't get it wrong. he undu kujite wanyu wa Decan Yes. miaka no 10 plus mura he undu mukoragwo naguo umugaidaga mukianjia guthomithia kana mugicira guthomithia ciana. Very true. Na nitugire we use a principle we call the hedgehog principle. Principle yugaga handu hakuhimberia maundu maingi. Actually there is one actor augaga atiriri ati don't be scared of a person who has practiced 1,000 kicks, but rather be scared of a person who has practiced few kicks 1,000 times. Nikuga atiriri no ukorwo wekete maundu ngiri imwe no gutiri ona omwe uraithiria no ukorwo wekete maundu matano tu, but you're very good in that. That is the principle we use around our courses. Ndio kugejene mundu gitwa Kafura Joseph. Thank you. Ndagaitheka muno agaitheke muno onake hari ari. Haya kiuria kia mwisho tukurike turarikia tamurie kana no mahingure college kuria mwena wa Ngongu. Ngongu ni marona ni haraihu kana guku. Yeah, there is a strategic plan which we are implementing one by one. Nitoguka matura maige toko utu tondu ni utoga thaisha gikorwo tura celebrate miaka 10 mwaka uyu na twina campus ithathatu that can tell you our growth rate na no turatanya kungi na kungi matura mangi maige biu toko makinyiro hau mari. Now in the meantime mundu ndakaigwe guya guka haria turi ntomunyita ogeni muno. Mathaa maitu ni mathira tamaka. Yes. Thank you muno ndu agutikira guka guku gwitu David Mureithi. Thank you. Kuma Decan College na gutwira wajira namba ni 07 hemudra namba ni 07 20 160 640. Na ho ngenda kurekereria bona Githenji no nyenda ko insist horo wa kothi ici twikaga tuthomithagia ni tu assuaga guaranteed attachment placements mundu arikia kothi hau no nyende kuga uguo tondu tari ona riu ndarikia thiete mwena wa Diani kuri aruto itu wa hospitality mwena ucio kuma access. Very good. Yes. Thank you muno. Thini wa studio tugana mundu gwitwo David Mureithi. David Mureithi ni murugamiriri wa maundu megi horo wa githomo kuria kundu gwitwo Decan College. Na Mureithi ni ajira kwa ni kuria kundu gwitagwo wiyumiririe ni barabara ya kuma Nyahururu gwathie Muiga. Andu amwe no cio wa wiyumiririe kana njikaze. Mugeithike muno ni mwageithi ni mundu gwitwo Mureithi. Na bona Githenji mundu ingiaga kugeithia ngima ndengireka hwaine na ngejeje kugeithia maisane etagwo Liam ageithike muno. Ucio ingiaga kumugeithia etagwo Liam. Liam. Asante sana. Ngima ndengireka. Thank you muno tugoda kura tumana mundu gwitwo David Mureithi. David Mureithi ni murugamiriri wa mathomo thini wa cukuru wa kothi cia moko wa Decan College kule mwena wa Kiambu na kukugia kwira marikire na campus ciao umo memerekia murihire na huno tugutiria tafari icio ya muthenya wa muthi ya Inoro Thengi muno ndu wa gutwarana na ciuria nyingi mwandumira ici ni kumunengera nigetha ahote gucokia na ni kuhe namba ya thimu nigetha mwaranirie nao thutha kahinda gatari kuraya ni tafarira ya kimuri na thutha ucio tafarira ya uge waku ni tuona na muthenya wa rucio hindi ya tafarira ya Inoro Thengi kama wakangere hwaini umuthi agithoma mohoro ma hwaini thaa Inoro hwaini odumwe na Inoro thaa ithatu tidega na ngai wa moya kurathime.